Kwa ihinda iraya murimi wa kahua kuretwo akinyuo thakame ni urimi wa kahua na thithino yake kurira thi na ya kumucochora no maithori na matetani marihi matuikiru maria akoragwo akirihwo thutha wa kahua gake kwendia. Uyu ni undu uratumire thirikari igirire ndeto ino na gutabania mogaruruku ramatini na wendia-ini wa kahua niguo kuhonia murimi niguo akorwo agikenera wira wake. Mbeca ici turaheo 130 ndari na kilo 900 na kilo 900 koguo no hari kindu ndirekira muhuko. Koguo nduria ndingiuria ni ati thirikari oguo ethie ikiroraga na muno mwena wa dawa ni irore muno nigetha murimi wothe akorwo akihota kurima kahua. Na mogaruruku maya maria marathie na mbere na gukinyanirio ni mambite guciara matunda. Murimi wa kahua riu agikinyira ngita muhuko handu ha kumishuria ni minoga itari na umithio. Hari marihi ma mwaka uyu arimi maramukira gatagati ga ciringi 103 kinyagia ciringi 105 hari okiro ya kahua karia kendetio ndeto iria irehete gikeno na kutheyuku thithini cia arimi. Kuringana na uria ndirona ri na uria thirikari turona igitabarira urimi wa kahua ri imitaratara ire marekira ni turagia na mwihoko ati kuri undu kuri kinya hihi gukiagire na muno tungienda uria kungigerio kung'ang'anwo nakuo nginya kwagire makiria. No njurie thirikari yongongerere mwaka ungi na miaka ingi guka. Arimi aya ni matugiritie mogaruruku maria maratabanio makiuga aikorwo ikinya riri ria marihi ta maya ni riguthie na mbere urimi wa kahua ni kwarahuka na njira nene. Thengia wa gikeno giki murimi wa kahua ari na kiriro ati ona marihitwo mbeca ici maratigwo mihuko irio mikunderu amuthogora wa bataraitha na dawa cia kuhurira kahua uri iguru muno. Koguo nduria ndingiuria ni ati thirikari oguo ethie ikiroraga na muno mwena wa dawa ni irore muno nigetha murimi wothe akorwo akihota kurima kahua. Dawa na bataraitha ni igerie muno kurora. Urakora muthenya mugima nginya ciringi 3,000 ni ciathie muthenya uyu muthenya mugima ikuri hariba tutari turaingira hau gutwithia na kuona oguo. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kagosho icua-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.